Indi ya mucemanio wa mwanya wa arimi ya kahua a thaiti ya Kiberengwe kaunti-ini ya Kirinyaga niguo kwamukira riboti ya uthuthuria wa komishona wa thaiti hari guthuthurio kwa arugamiria aria meriga kwamurithio ni arimi magicukirwo kungumia kigina kia arimi. Kuringana na komishona wa thaiti, arugamiria aya maguraga kahua kuma icigo-ini ingi kari ga gikiro gia thi gakaingirio ithĩi-ini mathaa-ini ma utuku na gutukania arimi matekumenya. The society was faced with a declining cherry intake attributed to cherry hawking. Cherry would be bought from the members of the society and delivered to neighboring societies which had higher payout rates. It was on this background that the members, in quotes, agreed to have the society avail cash advances to its members so that they can obtain cash and still deliver all the cherry to their factories. No kahua gaka gatwarwo thoko-ini gakaga aguri kuona gatikinyanĩire gĩkĩro kĩega ĩndĩ arĩmi magatigĩrwo mũrigo wa hathara. Policy nigetha ũndũ ũcio tondũ nĩũkoretwo ũgĩteithia arĩmi nigetha makahota kuona mbeca cia gũtuithia kahua, ũhoro wa thibitarĩ, marĩhi ma thibitarĩ, marĩhi ma school fees. Gĩthĩi kĩa ngũgũ-inĩ kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa ithĩi thothaitĩ-inĩ ĩno, nuthu ya kahua karĩa kendagio gakoragwo karĩ ka mũikarĩgĩtĩ ũrĩa wahamũrithirio. Mwĩtĩkĩre gũtũrehera kahua kanyu na nĩ tũkwenda kũmwĩrĩra waragania ũtwarithia wa society ya Kiberengwe. Supply ya cherry inazidi, mnafaa mjue lazima mfanye adjustment kwa processing ya mpaka ifike parchment storage na nini. Mũikarĩgĩtĩ wa thaitĩ ĩno James Roro augĩte thaitĩ ĩno yatigĩtwo irima-inĩ rĩa mathirĩ ĩkirie gũkobobana kuona ona mwarũgamĩrĩri mathirĩ na mbeca cia arĩmi. The cherry intake for the factory that time was 1,425,933 and this translated into a top up or overpayment divided inakuja 12 shillings per kilo. Roro augĩte kuma maiyũkia ũtongoria wa thaitĩ ĩno ya Kiberengwe maũndũ nĩ macenjetie makambĩria kũrĩha mamwe ma mathirĩ na arĩmi makamũkĩra mbeca njega. Officers nĩ matwĩrĩra atĩ gũkinyagia wiki njũku nĩ megũkorwo tũkĩheo surcharge orders cia andũ arĩa makoretwo na indo cia mũingĩ nigetha makinya matuĩke ma gũtambarũkio ma gũcokia indo cia mũingĩ. Rĩu kĩrĩa arĩmi a thaitĩ ĩno metereire nĩ makinya marĩa megũtacũkĩria arũgamĩrĩri acio magĩkinyĩria atĩ no nginya macokie indo cia arĩmi. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thaitĩ-inĩ ya kahua ya Kiberengwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.